cia mwanya na ngũnyite ũgeni mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavour Media ũndũ ũmwe na Kish wa Muthoni TV ngũnyite ũgeni mũno makĩria na nyambe ngũcokerie ngatho nĩwe ũkoragwo ũkĩrĩ haha ũkĩrĩ wa mbere ũkorwo ũkĩrorera mohoro maitũ marĩa mothe tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũmenyithia na ngũririkanagia kaingĩ na kaingĩ we nĩwe gĩtũmi gĩakwa gũkorwo ngĩhungura kũndũ gũtiganĩte ngakũmenyithia ũrĩa bũrũri witũ ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩgariũra na mũthenya wa ũmũthĩ ũtaguo ũrakĩona ndĩkĩrĩ na mũirĩtu mũthaka mũno we tũkĩrĩ nake haha ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake no nĩ ndĩramenya wa mũrora ũguo ti mũgeni mũno thĩinĩ wa channel ĩno ya Gĩkũyũ Flavour twanamũhost rĩngĩ gũkũ na tũtirĩ tũraigania gũkorwo tũkĩmũhost mũthenya ũmwe twĩga ningĩ tũmwethe twaranĩrie nake na mũthenya wa mbere rĩrĩa twacemanirie na mũirĩtu ũyũ rĩrĩ igongona rĩa mũndũ ũĩkaine ta Chef Gathemba rĩrĩa agĩkoragwo agĩkũngũĩra mĩaka 15 ya gũkorwo akĩrĩ industry-inĩ ĩno ya comedy na hau nĩho mũirĩtu ũyũ amenyekeire harĩa agĩkorirwo akĩyumĩria harĩa mbere akĩhoya MC kanya agĩkĩmwĩra etagwo na no ende gũkorwo agĩteithĩrĩrio gũkorwo akĩruta rwĩmbo na ũguo nĩguo gwagĩthire na agĩgĩteithĩrĩrio na nĩagũtwĩra kana rwĩmbo hihi nĩ rwarutirwo kana bado rũtirĩ rwarĩkio kũrutwo na mũthenya wa ira aragĩkorwo akĩonekana o rĩngĩ igongona-inĩ rĩrarĩ ithaka mũno rĩa mũndũ ũĩkaine ta Lois Mwangi kũrĩa arakĩiguire rwĩmbo rũgĩthakwo hihi areciria nĩ rwake no rũtirakĩrĩ rwake rũrarĩ rwa mũini ũngĩ no ngwenda tũkorwo tũkĩnyitana nake ũgeni ndĩmũrie hihi nĩ atĩa kũrathire tũtarĩrie ũrĩa kũrathire na karibu sana no nyende ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri ũmwĩre marĩtwa maku hihi karĩ mũndũ wa mbere ũrĩa ũragĩkorwo ũgĩkũmenya mũthenya wa ũmũthĩ no mwĩre umĩte kũ mwĩroreri wakwa ndakũgeithia njĩtagwo Njeri ongerera thauti nĩ ũndũ wa maiki ĩno njĩtagwo Njeri Ann kuma kũ Njeri Ann gwitũ kũrĩa njiarĩirwo nyumĩte Laikipia County ũkoretwo hana atĩa Njeri kuma rĩrĩa twĩrĩgaine niĩ ndĩ o mwega amen mũthenya wa mũico kana rita rĩa mũico rĩrĩa twarĩ nawe rĩ ndatigĩrĩire wanjĩra nĩ ũrateithĩkire na mbeca cigano na nĩ ũgũthiĩ kũrutĩrwo rwĩmbo audio na he andũ makwĩrĩire mbeca nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ kũruta rwĩmbo no nyende ũtũhengere gathabarĩ kau ũrĩa gwathire nginyagia thaa ici kana ũtwĩre nginya rwĩmbo kana nĩ rumĩte nĩ ndarĩhire rwĩmbo na ngĩruta rwĩmbo nĩ rutĩte nginya video no ndihetwo video warutĩirwo kũ ndarutĩirwo Gaciru wa GP wow no nyende wongerere thauti na ũtwĩre andũ arĩa makwĩrĩire gũkorwo magĩkũrĩhĩra video ĩyo he andũ makwĩrĩire nĩ makaruta nguo kana nĩ wamarichire out na kana nĩ mahotire gũkorwo magĩgũteithia nginya video ĩkĩrutwo wa mbere mbeca cia audio na video nĩ ndonire no nguo ndionire niĩ ndĩrainire na nguo ciakwa okay sawa mũndũ ũgwĩtwo Njeri Ann rwĩmbo watwĩra nĩ rũrute already nĩ rũrutĩtwo video na no ndũrĩ ũrakorwo ũkĩrwĩkĩra YouTube yaku gwĩtagwo atĩa YouTube yakwa njĩtagwo Ann Mombi nĩ harĩ rwĩmbo rũngĩ wĩkĩrĩte thĩinĩ wa YouTube hena rwĩmbo no nĩ audio no nyende tũtanathiĩ na mbere rĩ ũkorwo ũkĩhutia rwĩmbo rwerũ rũu rwakorirwo ũkĩteithĩrĩrio nĩgetha ũkorwo ũkĩruta na wongerere thauti kidogo no ndĩna homa ina ũguo wĩna homa ũkũhutia hanini ũrambarario na teo mũthamaki wa thamaki wĩinamĩrĩrwo na ũgocwo we ũtũgirĩte mũno igũrũ wa ngai ciothe nĩwe njambĩrĩria ũhoti igũrũ ibara mũnene nĩwe warũgamirie magũrũ makwa igũrũ rĩrĩa ndathinĩkanĩtio thũ cietereire thire ũkiuga na gũtari ũguo mwana waku arũgama ũgĩtũma maitho makwa meonere ũtheri waku wow ũrwambarario ngai wakwa rĩu nĩruo watũirire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ harĩa ũguo mwena ũrĩa ũngĩ na rĩu Njeri rĩ mũthenya wa ira thĩinĩ wa igongona rĩa mũndũ ũĩkaine ta Lois Mwangi nĩ tũronire rwĩmbo rũgĩthakwo harĩa nĩ DJ na tũrona wateng'era mũno ũthiĩ ũkoe mic kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrainaga ũĩkaine ta Makoro Kachupa angĩkorwo ndirahĩtia na ũragĩkorwo ũkĩmwĩtia mic ũkorwo ũkĩina no gwakinya rwĩmbo ũrakora rwĩmbo ti rwaku nĩ atĩa kũrathire niĩ ndĩraiguĩte beat ya rwĩmbo tarĩ rwakwa rwĩmbo rũrĩkũ rũrũ watũinĩra kana rũrũ rũngĩ ndamũinĩra ũrĩiguĩte rwĩmbo nĩ rwaku biũ ndaiguĩte beat biũ ya rwĩmbo rwakwa
Ngeciria ndirĩ ndĩramĩnyita biũ. Nĩ ũranyita beat wega biũ. Mwĩrori nĩ ngũkorwo ngĩgwĩkĩrĩra rwĩmbo gapati kanini beat ya rwĩmbo rũrũ Njeri arakorwo agĩtwĩra tondũ ndĩna ruo ũkorwo ũgĩthikĩrĩria kana wathikĩrĩria rũrũ rwa Macro na rwa mũndũ gwĩtwo Njeri kana hihi nĩ irarĩana na andũ nĩ ndĩonire nĩ mararĩ na mixed reactions by the way tondũ werorera video nĩ ũrona ona mwene igongona arakorirwo amba kũmaka ararigwo he ĩtakũrathiĩ atĩa. Hihi we thutha wa kuoya mic beat yathiĩ hakinya nĩ rĩu kwambĩrĩria kĩrĩa stanza ya rwĩmbo rĩ ũraigua nĩ mũndũ rũme ũraiguire atĩa kana nĩkĩ kĩrokire thĩinĩ wa meciria maku? Wathi kũina ũraigua ũcio nĩ mũthuri ũraina tiwe nĩkĩ kĩrokire meciria-inĩ maku tondũ ndĩronire onawe nĩ wamaka? Ndaiguire ndahahũka mũno. Tondũ ũreciragia rwĩmbo nĩ rwaku? Ndecirĩtie mũndũ ũcio no angũthe ũru mũno. Na tondũ ona ndiramũĩ ona ndimũĩ mwene rwĩmbo. Tũtanakinya hau he mwene rwĩmbo rĩ we rĩ wĩ gũu igongona-inĩ rĩ nĩ ũrathiĩte ũkaria na DJ ũkamũhengera rwĩmbo rwaku akorwo nĩ agũgũthakĩra? Nĩarakũhete nginya namba nĩ DJ ũrĩkũ ararĩ kuo? Sorry nĩ gũtheka. Haya na arakwĩra nĩ agũgũthakĩra rwĩmbo thutha-inĩ. Haya mũini nĩ tũronire nĩ aracokire areka atĩ arakwĩra ũkatũine nĩ ũgũcoka ũthiĩ mũine nake kana? Nĩtũrainire nake na nĩ arakenire mũno tondũ nĩ ndĩramũndancĩire. Nĩ ũndancaga wega. Rĩu rĩ nĩ ũgũcoka ũthakĩrwo rwĩmbo rwaku kana gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Thutha ũcio anga gũtirĩ aini angĩ maracokire kũina no keki ĩratinirio na kũrarĩkio tondũ ndĩaikarire nginya ĩrathira. Igongona rĩrathira. Rĩu rĩrĩa mũini ũcio aracokire kũina rwĩmbo rĩ wĩ harĩa thutha-inĩ he maũndũ marararaga thĩinĩ wa meciria maku kũrigwo ĩ hihi ta rwĩmbo rwakwa rũrahanana na rwa mũndũ ũngĩ kana nĩ niĩ hĩtirie gũkorwo ngĩthia kana nĩkĩ kĩrokaga meciria-inĩ maku? Niĩ ona ndĩraĩyũragia nĩ atĩa ndeka. Nĩ atĩa weka arabu mũini ũcio nĩ mũgũcoka mwaranĩrie nake thutha-inĩ mũranie kaĩ warutĩirwo rwĩmbo kũ kana producer ũrĩa wathondekeire rwĩmbo kana nĩwe wagũthakĩire nĩ mũraririe maũndũ ta macio kana? Ndimũĩ. Mũtinacoka kuonana thuthana? He andũ makoretwo magĩgũkinyia tondũ video yaku by the way nĩ trendete mũno mũno kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na andũ makarigwo hihi nĩ atĩa. Ndiramenya kana nĩ wonete na ũgathoma nginya comment nĩ tũrona andũ makiuga your sister ya waru ĩno. Nĩ wonete video ciaku ũrĩa cikoretwo cigĩtrend? Nĩ ndĩmĩonire nĩ nyonire comment ingĩ no citũme ũkue ngoro no niĩ ndingĩkua ngoro tondũ nĩ kĩheo gĩakwa ndĩra-support. No wĩiguire ndũgũkua ngoro? Ndũgakue ngoro tondũ wĩ mũini na nĩ ndĩramenya ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũgakorwo ũgĩthakĩrwo rwĩmbo rwaku na DJ wetia mũndũ akoka gũkũhengera rwĩmbo tafadhali mũthakĩre na ũtarĩ ngĩ ma-producer ngoro tondũ rĩu araiguire rwĩmbo rũu nĩ rũhanaine na rwa mũini ũcio ũngĩ rwakorwo rũkĩhanana. He andũ makũhũrĩire thimũ gũkũria nĩ atĩa ũrekire ũguo tondũ warora comment-inĩ hau nĩ ũrona comment ingĩ nĩ positive ingĩ nĩ negative. He andũ hihi tarĩ ngĩ makũhũrĩire thimũ gũkũria nĩ atĩa ũrekire ũreciririe atĩa? Aca no comment-inĩ icio. Na hena comment cirakũraga ngoro? Ti mũno kũnjĩta rwĩno ti ũru tondũ ona rwĩno ndekaga ũru by the way ona hĩndĩ ĩrĩa agwĩte kũrĩa ndagwĩte agĩka ũru nĩ kũinainagĩra Ngai ona Ngai amatu-inĩ nĩ ũyũ. Wow. Koguo onawe no wende gũtuĩka ta wa rwĩno? Ndinauga no nyende gũtuĩka take. Nĩ kũgeria ndĩrageria gũtheria hau ngauga atĩ wa rwĩno ona gwĩkaga ti ũru by the way ona hĩndĩ ĩrĩa agwĩte nĩ kũinainagĩra Ngai koguo ndagwĩte agĩka ũru. Wow. Na by the way Waru nĩ arutaga wĩra mwega mũno nĩ amotivateaga andũ aingĩ. Waru nĩ ũigua mũirĩtu ũyũ aiga gũtuĩka wa rwĩno ti ũru because she is doing what she loves ekaga
maundu macio makihanika ri by the way ri undu ucio urahanikire Kungwire Njeri ri urahanikire o ukigeria gu push kiheo giaku tondu urairaga ni rwimbo rwaku na tondu ni ndioni ona reaction yaku riria rwimbo ruraumire ri ni urakorirwo kana ruria rwambiririe ri ni urakorirwo ukimaka muno muno na njira nene muno na ndiramenya hihi ta ringi tondu ungirora comment section ri ndiui kana ni wonete he andu angi marauga hena producer ta ringi mathakite rwimbo rumwe beat imwe nyimbo ithatu ndiakimenya kana ni wonete wakora hena rwimbo ta rwaku rukanyitana na rwa macro rwakorwo rukinyitana na rwimbo rwa muini ungithikiriria wega ni uraigua tari Phyllis Buthia ni rwaku ni rwa macro ni rwa macro ungenda kwira ma producer atia riria mara produce nyimbo riria marakuhurira beat ya rwimbo ndumiriri yaku hari nyimbo icio iroka kuhanana niwe wina thina kana ni producer kana no wina thina he mwiroreri ndiamenya hihi we woni waku ni uriku awigie video iyo uria mwiritu uyu aragikorirwo agikithie maraiga ni ndiika ni gutunya kana ni kugutha kana ni gwika atia but nitakwekea hiyo video hapo ukorwo ukimiona he andu anyu monete video iyo yeria muikaranagia nao mutumia ucio na ni mutumia no thio mugeithie muno thutha wa kuona video iyo arakwiririe atia muonirio umuthi reaction yake kuhanaga atia niko sawa juu nikiheo giakwa ndirageria guturika ati kurorera wow na ni undu ringi kwira ni uthi na mbere na gupush na make sure rwimbo ru rwaku after wathondekirwo video ni last Tuesday kana ni wengi ni wengi you make sure ni ukorwo ugifollow up nigetha rwimbo ru rwaku rukorwo rugikirwo YouTube na ona rwekirwo ni tuguguteithiriria gukorwo tukirushia muno muno makiria no miroreri ni gukorwo ngigwikirira video ya muiritu uyu ya muthenya wa ira na muthenya uria agikorirwo akimenyekana riria agikorirwo akihoya nigetha agikorwo agigiteithiririo nigetha rwimbo rugikorwo rugikiuma ta ringi ndiwe kana he andu maguteithiririe hindi iria wateithiririo kuria uguo manageria gukorwo magikiri out kuriwe gukuria thimu gukuria hihi rwimbo ruthiite atia ni waruteirwo na no mende gukorwo makiona hihi guthiite atia he andu mana ku reach out kana he andu makuragia tondu ni twonire kuria ni wakorirwo ukihotherwo rwimbo ni ki utari ruma wow ni sawa sawa kwa ihinda riri ukoretwo ugika atia no wikara uguo nduri wona wira tukuhupu ni ukona no nyende ucokerere o haria ringi uhengere mwiroreri namba yaku umwire hihi ungienda wira to uriku uguo macokerere ringi ni tondu andu aya matinogaga na ta ringi ni hinda ritari riakinya hinda riri na ringi noguo niguo kungikorwo ni kuonekete wira umahengere namba yaku na hihi umere wira uria ungienda gukorwo ukiruta namba yakwa ni 0793 054 736 0793 054 736 ungienda kuruta wira ta uriku uguo kana ni uriku wanaruta kana ta ringi mundu angikorwo ena wira arenda guku ofa kuhengerere ni uriku we wonaga tungihota kuruta wira wothe no rute no nie gutire kothi njikite sindafanya kazi wow sawa sawa ciugo ciaku cia muico tukirikiriria ungienda kuga atia ungienda kuga atia ciugo ciaku cia muico tukirikiriria hihi kuri aini aria mareyukiriria tawe mundu ta ringi no ekore ta situation ini te orari ungienda kumwira atia ndukana kue ngoro na ndukana thikiririe uria andu marauga muno tondu andu aingi ni mauga ciugo negative ringi no uri wa gukua ngoro na ihenya no ukue tani riria njingirire hau TikTok ndona riria kiambire kiamakia ni wa rwino ndarigwo riu wa rwino mari
Waru ino akumakia kana wona Rĩtwa rĩu ndĩretwo Rwĩno marĩ no rĩnjagĩrĩre. Tekana no rĩkwagĩrĩre. Auga aca. Na ndauga ndigũkua ngoro no ngũthiĩ na mbere. Ugire rĩtwa Waru ino rĩtingĩkwagĩrĩra nĩkĩ? Ndũngĩenda kũruta wĩra ta ũcio Waru ino arutaga wa kũbanga magongona. You know, ũndũ ũmwe njũĩ na Waru ino rĩ, Waru ino akoragwo mũndũ ũmwe ũkoragwo tuga nĩ mũndũ wa mwanya mũno, nĩ tondũ hĩndĩ ciothe kũngĩkorwo na magongona nĩ tũkoraga nĩ aratrend na njĩra nene mũno, no ndatrendaga na ũru, atrendaga arĩo wĩra-inĩ wake nĩma. Ta rĩu ira nĩ tũronire nĩ arakorirwo akĩra MC ambeke atĩa ahorie rwĩmbo nĩgetha andũ makorwo magĩcokanĩrĩra. Mũthenya ũngĩ rĩrĩa kũrarĩ na igongona Ndumberi akorirwo agĩtrend thutha wa metha gũkorwo ĩkĩgwa o arĩ wĩra-inĩ wake. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agĩtrend thutha wake kũgwa o arĩ wĩra-inĩ wake akĩina akĩburudisha andũ. So ndũkanoerere atĩ tũmaũndũ tũu atĩ nĩ ũru, ndũkana take them in a negative way, nĩ tondũ atrendaga in a positive way na wĩra wake no ũthiaga na mbere. Haya, thiĩ na mbere. Wona warigwo kana rĩtwa Waru ino no rĩkwagĩrĩre. Na atĩ ũngĩ Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Haya, nĩ sawa sawa, nĩ thengiũ mũno na make sure nĩ ũgwĩka follow up ya rwĩmbo nĩgetha ũgĩkorwo ũgĩgĩkĩrĩrwo. Nĩ ũkorwo wete app ũkoria nĩkĩ hihi ũtarĩ ũratũmĩrwo kana? Mũndũ rĩrĩa anjĩtirie email. Koguo nĩ ũgwĩkĩrĩrwo ũmũthĩ. Sawa sawa, asante sana na ngwĩre ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere na gwĩka ũguo wĩkaga, kũina kũu wĩinaga, na hĩndĩ ĩngĩ nĩ wanjĩrĩte nĩ ũhunjagia TikTok. Ndiramenya kana nĩ watigire kũhunjia kana no ũhunjagia. Hunjagia. Wĩĩtaga atĩa? Tera mwĩroreri social media platforms yaku na YouTube agũthiĩ kũrora rwĩmbo akuone wĩtagwo atĩa? YouTube njĩtagwo Ann Mombi. TikTok njĩtagwo Jerry Ann na Facebook njĩtagwo Jerry Ann. YouTube ũreĩta Ann Mombi nĩkĩ? Na kũu kũngĩ ũkeĩta Jerry Ann. Ndĩrona anyway. Ndona ta ĩkũrehe confusion mũndũ agathiĩ kũrora Jerry Ann kũrĩa YouTube ta ũrĩa kwĩ Facebook na TikTok. Anyway, maũndũ macio nĩ ũgũkorwo ũgĩthondeka. Mwĩroreri ũcio etagwo Jerry Ann nĩ kairĩtu karĩa karagĩkorirwo gagĩtrend mũno mũno mũthenya wa ira thutha wake gũkorwo rwĩmbo rũgĩthakwo arĩgwa beats ciahanana na rwĩmbo rwake, aragĩthiĩ aragĩtia mwene rwĩmbo rũrĩa rũragĩthakagwo mic na aragĩthiĩ arathũngũtha wega mũno, no thutha wa gũthũngũtha gũthiĩ kũina aragĩkora rwĩmbo ti rwake nĩ rwa mũndũ ũĩkaine ta Macro Kachupa, na no akĩigua nĩ akiuga we nĩ arakorirwo akĩmaka mũno nĩ ũndũ no beats cirakĩrĩanaga na agĩtwĩra hihi ta rĩngĩ cia rwĩmbo rwake cirakĩingĩra thĩinĩ wa maybe meciria ndarĩ aracimaster wega, na tũgakiuga nĩ kairĩtu kararuta wĩra mwega, nĩ kahunjagia harĩ ũguo TikTok na thĩinĩ wa YouTube yake nĩ agũkorwo agĩgĩkĩra rwĩmbo rũu rwake rwerũ anytime wiki ĩno ĩtanathira nĩ agũkorwo agĩgĩkĩra rwĩmbo hau YouTube-inĩ atwĩra etagwo Ann Mombi. Yes, koguo nĩ wega ũteng'ere hau ũguo ũsubscribe ũmũfollow na nĩgetha ũkĩone rwĩmbo rwega. Ena rwĩmbo rwega mũno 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 makĩria, koguo nĩ wega ũteng'ere hau ũsubscribe na ũgĩkorwo ũkĩrorera. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Jerry, na ngwĩre ndũgakue ngoro na ndũkanakue ngoro nĩ tondũ kĩheo gĩaku nĩwonete andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩrathimwo through iheo ciao cia kũina, cia kũact na cia gwĩka maũndũ mangĩ. So ndũkanakue ngoro ũndũ-inĩ wothe ũreka, na Ngai nĩagũthiĩ na mbere na gũkorwo agĩkũrathima. Yes, asante sana mwĩroreri, tuma na Jerry Ann ngwĩre ũthiĩ na mbere na kwĩrwo gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavour Media ũndũ ũmwe na Kish wa Muthoni nĩ ũndũ wa mahoro maingĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera. We love you. Nĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, Kambiti Massive.